Thutha wa kuhitukia watho wa gutigirira makambuni maria mari kaunti-ini ya Kiambu nimandika gicunji kia mirongo 70% kia aruti wira ao kuma kaunti-ini ino, riu watho uyu ni utugitio mirugamo ngurani. Ningi andu itu maheo wira nimekota guikaraga na atumia ao tondu andu aingi marutaga wira guku matutaga na atumia ao town ni undu wa life utuka expensive, mahota guikaraga na atumia ao guku nigetha na mirimu ino ta HIV nyihanyihe. Kuringana na mutongoria wa rigi mbunge-ini ino Anthony Ikonya uria niwe mwene riendekithia riri, watho uyu ndurongoreire guthutukania Kenya aria mataumite kaunti-ini ino, no ni njira ya kurehe uigananu mieki-ini ya mawira. Naho akauga watho uyu wi thiini wa kihengere kia 65 1E mawatho-ini ma thirikari cia kaunti. Maofici mothe ma thirikari, all the public institutions tutigirire ati ciothe ni ciandika andu aitu gicunji kia 70 nigetha andu aitu magie na mawira. No cio ti undu mugeni, ucio ni undu wikagwo thi yothe. Ungithie China mandikaga andu ho, ungithie Japan mandikaga andu ona bururi uyu, ungithie kuria kungi uthie ta Githumo na Vihiga na kuria kungi mandikaga andu ao. Ni hinya muno wone mandikite andu aitu. Ithuĩ ni ithuĩ twetwire na kiega, ni ithuĩ twandikaga andu kuuma na kuja tugatiga kwa kwandika andu aitu, na andu aitu magatura guku mikira ya barabara matari na mawira. Nituonete ma supermarket nginya me Kiambu, andu maimaga Nairobi marehagwo ni mabathi kuma Nairobi rucini, na andu aitu anake aitu athomu na meno kinyaniru muiganu wa kuruta mawira mau megukumikira-ini ya barabara. Ithuĩ turi andu marumagira gatiba, andu mendete watho, na muco niyo uguo niguo kuhingia, na gutire investor no mwe ukura ni amu andu aitu ni aruti wira muno, andu aitu mekio kiria kiagaga ni kuria kuheo opportunity. Na thutha wa watho uyu kuhitukio, Ngavana wa Kiambu Ferdinard Waititu akiaria na Kameme TV na njira ya mwanya niugite we nianyitite watho uyu mbaru uria augite no nginyagia ekire kirore na ndutanyite kuhinyiriria kana guthutukania andu aria mataumite kaunti-ini ino. Turenda kumera atiri ona ithuĩ andu aitu no mwaka mateithike na kwandikwo wira thiini wa Kiambu, na nikio turauga watho ni ugite muno na ekaria ati hindi ciothe gukiandikano andu aria minority mandikwo 30%. Ithuĩ tura interpret uria sheria kiugite aiko yugaga aria nini mandikwo 30% ri etigo kiuga na aria ingi mandikwo 70%. Ithuĩ ni kuga turauga atiri Kiambu mundu wothe uraiga biashara, mundu institution ciothe cia thirikari kana cia private Kiambu, watho turenda ukorwo atiriri ni marandi andu aitu. Oho Waititu akiuga gutiramakania uria aria mararegana na watho uyu mekuga. Watho ni ndiwetereire muno ukinye metha-ini yakwa ndiucaine nigetha anake aitu monage gwa kwandikwo wira, no ndingienda kuona undu uria tariu wikuo thi ya Kiambu tha ici anake aitu maiyurite barabara ati no matire gutuika matani boy matatu, no matuikire matereba na ati kwi mawira marandikano, no tumerire thie ithoko mugatuike no mwaka tukorwo twina mawira amarandikwo tare maria mandikagwo andu aria angi. MCAs aya makiuga ni mekwambika mutatara wa guthurima makambuni na andikani niguo gutigirira watho uyu ni warutithio wira. Na kungikinya watho uyu ni gukorwo kirutithio wira, ene makambuni kaunti-ini ya Kiambu aria matekuhimbiria maya gukanjirwo license ciao cia mawira. Ngiribotira Kameme TV ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u.